Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mũciĩ wa Gita Farm na ndeto yenderete gũkorwo ĩ njega nĩ ũndũ wa andũ aya marorĩrĩria mũciĩ ũyũ mũthaka ũyũ kai wĩ gũkũ Kiambu Ikino na reke ngwĩre ndeto ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ya kũgegania no ta ũrĩa ngwĩkwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ ndakoragwo e wika gũkũ nĩ akorwo akĩnyitanĩra hamwe na andũ ake nĩ thĩinĩ wa kũruta wĩra ũyũ mũtheru. Ũyũ nĩ Mrs Gitau nĩ okĩra hihi ta tũtarĩrie wĩra waku ũkoragwo wĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Ũndũ wa mbere ndoka famu-inĩ ĩno wa mbere mũno nyamba kũrora ũtheru nĩ tondũ ng'ombe ihana ta mũndũ ona ũrĩa ũiguaga nawe wĩ mũtheru wĩ mũndũ mwega ũguo noguo ng'ombe onayo ĩiguaga koguo nyambagĩrĩra ũtheru. Ũtheru rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa ũtheru ng'ombe-inĩ nĩ harĩa ĩrakoma hathere na onayo yenyewe ĩgakorwo ĩ theru especially ta rĩu mũting'oe nĩ tũtirimaga. Hihi ta tũtarĩrie mũrengaga haha gĩcũthĩ-inĩ nĩkĩ? Tũtirimaga mũting'oe nĩgetha nĩ rĩrĩa ĩrahiũria rĩ ĩgatiga kwĩikĩria gĩko kĩu tondũ wĩ mũraihu ya thuguma no ũrĩnyitwo nĩ mathugumo yamĩa no ĩrĩhutania na kĩrĩa rĩu nĩkĩo tũtirimaga. Bata wa kũiga matĩrĩthi ici ũkoragwo wĩkĩ? Nĩ tũteithagia ng'ombe rĩrĩa ĩkomete harĩa ĩkomete rĩ hangĩkorwo hatarĩ mattress rĩ ĩgĩũkĩra nĩ ĩharagwo koguo ngĩrora kũndũ kũingĩ ũthiĩte famu nyingĩ rĩngĩ ng'ombe nĩ ikoragwo na ironda mwena na mwena nĩ tondũ rĩrĩa ĩrokĩra rĩ nĩ haragwo nĩ thimiti ĩyo. Hihi Mrs Gitau mũtigĩrĩire atĩa ũkũ atĩ nĩ gũtheru na ũtheru ũcio nĩ ũkinyĩire ikĩro iria ciagĩrĩire? Nĩ tũhotete gũkorwo twĩna ũtheru ũcio tondũ nĩ tũkoragwo na borehole koguo ũtheru wothe ũtheru ũrĩa wothe wona famu-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ tũhotete gũkorwo na maĩ maingĩ. Ciana cia thikũ ici citiendekera gũkorwo cikĩingĩra mĩgũnda-inĩ marauga ũcio nĩ wĩra wa dadi na mamu. Tũtarĩrie hihi nĩkĩ ciana ciaku cigĩte na gĩkeno kĩu kĩa kwenda gũkorwo gũkũ mĩgũnda-inĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũraruta wĩra mwĩna Mr Gitau? No njugire nĩ ta rĩtana nĩ tondũ o rĩrĩa maigua tũkiuga tuoka famu na ithe rĩ matwĩraga tũtikamatige. Nake o wakwa mũkũrũ mũirĩtu wakwa mũkũrũ rĩ nake nĩaigaga gathomera ũhoro wa veterinary. Koguo nĩkĩo tuoka no mũhaka moke ũkona rĩrĩa tuoka nĩ arahe okorwo nĩ ng'ombe nĩ arahe mahuti okorwo nĩ iria rĩgĩthimwo gĩthimĩro-inĩ nĩ endaga kũmenya ng'ombe ĩrairuta rita cigana o ng'ombe. Koguo nĩ njugire nĩ ta rĩtana. Rĩtwa njĩtagwo Edna Waithĩra. Edna Waithĩra. Ndĩna passion ya gũtuĩka veterinary nĩ tondũ nĩ outstanding. Airĩtu aingĩ matirenda gũkorwo mena wĩra ya mĩnoga no gũthiũrũrũkĩte no niĩ ndĩna passion ya gũtuĩka veterinary. Yũkaga na kĩroto nĩ ndĩrenda gwĩka ũguo tondũ ũrĩa nĩ areka no ndũgathiĩ wĩra tondũ ũrĩa nĩ areka thiĩ tondũ wĩna passion ũrenda gwĩka ũguo na ũguo tondũ no ũthiĩ wĩke wĩra tondũ ũrekera mamu wanyu wĩra. Why? Ĩka wĩra tondũ it is coming from you. It is from you that you want to do what you want to do. Ona Gitau? Yes brother. Niĩ gũkũ gwa kũthiũrũrũka na maũndũ no ndĩrĩa gũthoma. Rĩu harĩ ũndũ ũmwe gũkorwo ngwenda gũkorwo ngĩtaũkwo nĩguo nĩ ũhoro wĩgiĩ njaũ tuke tũmenye rĩu kana ũhoro wĩgiĩ kũ dispose ng'ombe ici hihi ta twĩre kana nĩ ũkorwo hingũrĩte mĩrango yaku nĩ ũndũ wa gũkĩenderia arĩmi ng'ombe ciaku? Ngwĩciria rĩu na nĩ tũkinyĩrĩrwo na nĩ kũhingũra tondũ famu rĩu na nĩ njihũru ng'ombe nĩguo na nĩ twĩkĩte breeding na tũkona ng'ombe iria na tũhete mbegũ na mũri cia ciũra cireka. Nĩ tũhingũrĩte ng'ombe ici wona haha kĩndũ ng'ombe 10 na ng'ombe ĩna nginya rita 30 ciara rĩa mbere. Koguo rĩu ona tũkĩnengera mũrĩmi ng'ombe we no arĩmi no athire aremwo nĩ kũbindi no ti ng'ombe ta na iria na nĩ twendaga mũrĩmi agenda kũgũra ng'ombe ambe oke one feeding itũ nĩgetha akua ng'ombe ĩyo athiĩ mĩbindi ũguo tũrabindi one baida. Thoko ya iria hana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya na mũno kwanja gũkũ Gĩthũngũri hihi harĩ ũndũ ũngĩenda thirikari ĩhote gũteithĩrĩria mũrĩmi wa iria kana twĩ sawa? Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũno kwa sana nĩ ũhoro wa iria no nyende thirikari yambe ũteithie na kĩndũ kĩmwe yambe ĩtũrore cost ya irio cithiĩ thĩ at least yani ũgĩthondeka tondũ so far tũrathondeka lita ĩmwe ya iria na ngũĩ ciringi 28 27-28 na rĩu warora ũndũ ũrĩa mũnene ũratũma irio cithiĩ goro nĩ tondũ irio ici yani cina igoti no tũhoe thirikari o ũguo rĩu yani yoete raini ya kũnyita andũ a kahũa mone mbia ona ithuĩ rĩu yani magerie na gũtũnyita mwena wa irio. Koguo iria rĩrĩa rĩa mũndũ yani ũraima ũganda narĩo akarehe gũkũ angora ndĩ gũkũ na feeding ya ng'ombe yakwa na iria mbia iria na ndĩrahũthĩra nĩgetha thondeke lita ĩmwe ya iria na tũtigũrwo na kũnene
no ru sofa urakora ni ndahuthira mbia nyingi na bado iria ria thoko akora thoko ni thukire tondu iria ria ukari na raithi muno riu ni rira tuhura nginya taru ona nginyete haru ngare muno kugura irio kwihoka thirikari ni kota gukorwo ikigua irira ria muri kana iteta ria murimi witu tondu nima angikorwo egukorwo akirima na ndaona umithio hau ni turakorwo tukiuna arimi aitu moko na ti wega ni wega tukorwo tugiukiriria arimi nigetha tukorwo tukimateithiriria hari undu umwe gwenda ukorwo gitara arimi ari othe marakwirorera na hihi mundu ungienda guka gucera guku ni muko muingurite mirango yanyu ni undu wa group iria cingienda guka gucera undu andu mangienda guka guthoma andu aria mangienda guka guthoma ni tumetikiritie ni tumachanja kanyamu kanini nigetha onake mundu ucio kahende o nduri wira kuruta ni ugota kumuthomithia namba cia thimu ni 0722 543 480 namba iyo ni ukituhurira ni ugutunyita na nitwendete ageni nigetha tugerie yani gukiria kioneki giki mamu unjirire etagwo atia mamu etagwo Hana Waithira niguo na nigenagira mamu no tondu kioneki giki ndamuhe ndamaireirie ni atekirie na tugiukira tukiriski mugunda kuigirira kimiti hane kugira tuigireire hane kuigirira kogo tugiathire toromonde kuri haroni ni ukombo tuikombolete no higo ciothe no nyende kwira andu anini tie gwitigira ona muciari wi hau uranjigua nyita mwana tie kuga ati mwana gia turaka mbe ati ni agire wira igira isako ya githunguri thie ku muikare thi mwari andu aria ma ona bata wa munene ni mbia ciume bengi ciuke na ukoja irute wira ona taru rwathira no gucokera rugironi ndwike mwana ngwicia ni wahota gukorwo githoma maundu maingi ririkana wega gitagwa twiriria ari ndonda kana ari driver thiini wa barabara citu no akiona wega reke ndikie ndehere nyimbo kindu gigwitwo atia ng'ombe nigetha cikorwo nacio cigikenerera ni hati undu ungi ngota kuongerera no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa Gitau tafaria ni iria hotani tafarira na bemwe mugambo wa murimi ndo tuganire twaririe riu guku no ni generere na njoke njikirirwo karwimbo yogaria hamana aya thank you so much wita gwatia share me thwa irimu thank you muno tukunde karia tuigure ya na ni kama tawega ni express kuma ng'ombe-ini direct kuma ng'ombe-ini gatigere handu handi kagirite twakanywa guku rimine Shermithi twakeria radio twakeria rwimbo riu riu kira tutigaire guku no dance no ndumburu twijia kuina guku na ng'ombe ni cianjia gukira ni karwimbo